2, 3. Ruhonge rwa kugacirithia ugitiri barabara-ini rwa NTSA ni rutabanĩtie gĩthomo kũrĩ matereba a ngari cia thukuru cia ikĩro ngũrani matanyihĩire 300 mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio thikũ ithatũ rĩu nĩ kĩhotithĩtie matereba aya kwamũkĩra ithimi itiganĩte cia kũrora ũgima wao wa mwĩrĩ. NTSA yugĩte matereba a ngari cia thukuru mabatie gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria barabara-inĩ na makĩria gwĩkĩrĩra mawatho ma barabara rĩrĩ thukuru rĩrorete kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. It was mainly a clinic, a reminder that road safety actually is for all of us and should be adhered to at all times, not necessarily even during enforcements, but it should be ingrained in them to always ensure that the vehicle is in perfect condition, that they have adhered to the NTSA rules and the Traffic Act, and the driver is aware that actually he's handling a very vulnerable group when transporting them back and forth. Oho matereba aya ni makenereire ikinya rĩa rũhonge rwa NTSA kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa matereba aya magararaga mawatho maya na kũmahũthia na mũthia magacũngĩrĩria mĩtino makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũthũkangia barabara. Tukafundishwa mambo ya kumaintain gari, tuwe saa yote tunaiangalia, tukianza kuanza safari tunahakikisha ile gari tunaendesha iko salama. Atukiwa kwa barabara wewe unajua uko salama. Mvua imekuwa mingi sana. Maji imekuwa all over kwa barabara. Na ukiona maji imesimama mahali sio vizuri kupita mahali hapo. Kwa sababu hujui kama kumekuwa na mtaro imeshimbika hapo ama kuna mawe imeletwa na hiyo maji. So ni vizuri tunautulie ama kama kuna barabara nyingine unaweza pitia ni vizuri kupitia barabara nyingine. Makiria maugo ngari ici nĩ cithũrimĩtwo werũ gũtigĩrĩra nĩ cikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.